Mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa kerĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mũgũnda, na mũthĩ tũrathiĩ mũgũnda kũrĩma kĩndũ gĩtagwo mabeka. Mabeka na Gĩthũngũ nĩ sunflower. Sunflower nĩ tũkũmenya nĩkĩ ikũraga kũ na ciĩkagwo atĩa, na hihi mũndũ angĩenda kũhanda nĩ atĩa angĩka, na angĩthũkũma mbia cihana atĩa. Thengiũ mũno. Reke twambe tũthiĩ na mbere rĩu nĩgetha tũkĩrore mwena ũcio ũngĩ, na mũgeni witũ nĩarĩkĩtie gũkinya, etagwo Wallace Mwaũra wa Ndũng'ũ, nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũrĩmi nĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno nginya gũtũthomithia ũrĩa tũngĩhota kwendia indo icio tũrathondeka, ũrĩa tũngĩciendia na njĩra ya kĩmĩtambo kana internet. Thengiũ mũno. Na hau nĩho tũkĩingĩra mwena ũngĩ tũkĩaria na mũgeni witũ etagwo Wallace. Wallace, kũhana atĩa? Tina kaũru. Ĩ, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Karibu sana. Mũndũ ekĩra thuti nĩ athiaga mũgũnda? Ĩ, nĩ athiaga mũgũnda. Ĩ, hĩndĩ ĩrutagwo no kagwa mũgũnda. Nĩguo no Karibu gũkũnja sana. mũbuto no gwĩkĩra gumboot. Ĩ, ona ningĩ mũndũ nĩ agĩthiaga mũgũnda kũmanage. Ĩ. Ndatigĩrĩire mwanjia gũcokanĩria arĩmi marĩ aingĩ. Nĩ nĩkĩ mũmekaga? Ah, nĩ kũmateithĩrĩria kũhota kũrĩma maingĩ nĩ ũndũ wa gũproduce irio nyingĩ, tondũ indo nyingĩ ciĩragwo nĩcihotaga kũnyita thoko ĩrĩa njega, tondũ rĩrĩa wĩna kĩndũ ũrarĩma wĩ ika ĩka ĩmwe kana ĩka 2, maita maingĩ nĩ ũrũaga na mathĩna maingĩ mũno, tondũ wĩ ika ũkarũa na mathĩna ma climate, wakĩkũrũa na mathĩna ma climate, ũkarũa na mathĩna ma mĩrimũ, mathĩna ma insect, wacoka ningĩ ũkarũa na mathĩna ma thoko. No mũrĩ aingĩ no mũhote kũnyitana na no mũhote kũnegotiate, okorwo nĩ thoko muone thoko njega, no mũhote nginyagia kũnegotiate bei, muge indo icio citũ tũrendio na a very good example, ta rĩu ũrĩa indo iria tũrarĩrĩria ũmũthĩ, sunflower, kũingĩ Kenya gũtikũragio, ikũragio kũrĩa Uganda, na wagĩra kũrĩa ũkoraga andũ acio manyitanĩte, ona Tanzania manyitanĩte, makaiga bei ĩhana ũna, ũkona atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ aingĩ rĩ, mena power ya nginya kũdictate ũrĩa megwĩka atĩa, mekwendia indo ciao. Kenya nĩkĩ kĩgiragia tũkũrie sunflower? Ah, no thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyita arĩmi anini aingĩ, ũhoro wa mĩgũnda gũkorwo ĩnyihĩte mũno, tondũ sunflower nayo yendaga mass production, ndĩendaga kamũgũnda kanini. Ũngĩrĩma kamũgũnda kanini wĩ ika nĩ ũkorwo wĩna challenge kidogo, tondũ nginyagia wa nyoni no rĩu ĩyo nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa macũngĩrĩirie. No wakĩrora ndũngĩona to indo to sunflower tu itarĩmagwo, indo nyingĩ mũno andũ a Kenya matarĩmaga. Yes. Koguo tarĩu tũkũrora nginya ici nĩ mbegũ rĩu cia sunflower. Ici nĩ mbegũ cia sunflower. Tũgũcirora kahinda gatarĩ kũraya. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwacokanĩria mũrĩ aingĩ, koguo mũndũ angĩhanda ge kamwe ta ĩka ĩmwe ndĩngĩmũteithia? Ndĩngĩmũteithia mũno, tiga hihi akĩhande na itũra-inĩ rĩrĩa tũrahanda nyingĩ. No wĩ ika tũngĩkorwo wĩ kũndũ ta tuge Mwea kana ta rĩu Nyandarũa, wĩ ika ũguo ũhande ĩka 1 kana ĩka 2 ona ĩka 5, nĩ ũgũkorwo wĩna mogwati maingĩ mũno ũrarũa namo, tondũ rĩrĩa cigakinya ningĩ nĩ kũmachua, nyoni ciothe cia itũra cigetana ciĩrane, tondũ sunflower nĩ yendetwo mũno nĩ nyoni, igetana ciĩrane kũndũ nĩ kũrĩa nĩkuo kwĩna bũthi. No ona korwo mwĩkĩre aingĩ, nyoni cia rĩera-inĩ itikoragwo na effect, tondũ ĩkũrũma haha, yombũka ningĩ ĩgathiĩ ĩkarũma harĩa. Ĩĩ. No rĩu cingĩũmbanĩra gwaku guothe nĩ waha? Kĩũmbanĩra gwaku nĩ ũkũhara. Kaiba mũrenda gũtũrehere nyamũ ĩtagwo kibutism. Nĩguo nĩyo ĩyo. Na nĩ twĩkĩte ũguo already, no twambĩrĩirie na kũrĩma mĩgũnda itũ. Twambĩrĩirie na kũrĩma mĩgũnda itũ rĩ, kahinda karĩa kanene tondũ tũnyitanĩtie members ta 1000, na ti othe mena mĩgũnda na ti othe arĩmi, gũkĩrĩ arĩa wĩra wao nĩ gũ-sponsor, kũruta mbeca, maruta mbeca nao tũkama promise maciaro ma mbeca icio ciao. Nĩcio tũkanyita rĩu ningĩ tũgetha andũ arĩa matarĩ na mbeca na mena mĩgũnda na nĩ mendete wĩra wa kũrĩma, ĩta passion, na no marute, mena capacity, tũkamahe power ĩyo, mageka atĩa, makũria. No moving forward rĩ, nĩ tũrathiĩ rĩu tũgĩkinyagĩra arĩmi kĩũmbe, mũndũ eke ũrĩa tũreka. Tarĩu nĩ twambĩrĩirie na biribiri, biribiri ĩrĩa kali, na nĩ mararĩma kũrĩa Mwea na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ. Tũgakwĩra we rĩu ũguo tũreka ithuĩ kĩrĩa tũrarĩma rĩ, nawe thiĩ ũrĩme, nĩ tũrĩkũgũragĩra. Oh, nĩ mũgũcoka mũgũre? Ĩĩ, rĩu tũgĩetha thoko ĩ nene, tondũ na ithuĩ rĩ, ti hĩndĩ tũngĩona thoko njega tũtarĩ na consistent production. Koguo no nginya twethe andũ angĩ makorwo ũrĩa tũreka meke, na nĩgetha tũhote kũmatrain, nĩgetha project itũ rĩ ĩkorwo ĩna impact harĩ society. Thank you mũno. Yes. Haya, reke tũkie ũhoro wa sunflower. Nĩguo. Sunflower ici rĩu nĩ mbegũ? Ĩĩ, nĩcio ici. Sunflower nĩyo ĩtagwo mabeka kũrĩa Kĩrĩnyaga, na ndaigua wamenya ũguo, na nayo ĩtagwo makomboki kũrĩa Nyandarũa, nĩguo mamĩtaga. Na nĩ kũraga nginya Nyandarũa, kũndũ guothe gũngĩkũra mbembe no gũkũre sunflower. Ĩtagwo nĩ perennial ta mbembe, na nĩyo ĩno. Ici nĩcio mbegũ. Mbegũ ya sunflower ũngĩrora nĩ ũkuona ĩkoragwo ĩ mono mũno, nĩ kuga kũrĩa thĩinĩ rĩ ndĩatũkaga ta ũrĩa mboco yatũkaga. Na ũngĩhingũra thĩinĩ warutaga kahaski gaka ka black, nĩ ũgũkora kanat ka white. Takanyite guo. Ĩĩ, kanati ka white. Niko ka white. Rĩu gaka rĩ, niko kamaguta kau rĩ. Gaka gakuĩte maguta. Ĩĩ, ta kĩrĩa ta hakuhĩ 60% to 80% yako ĩkoragwo ĩ maguta. Ta rĩu mbegũ ĩno rĩ ya Kenya Seed ĩtagwo hybrid 8998, ĩkoragwo ĩna 60% nĩ maguta. Rĩu ũrutĩte kanyamũ gaka no kĩona rĩu gaka Gĩko nĩ kĩa igũrũ. Nĩ kĩndũ 80% nĩ maguta. Na Nona rĩu mbegũ ĩno ũndũ ũrĩa bani wayo nĩ atĩ yatua gũkũra ĩkũraga ta mũri wayo nĩ ta wa mboco ũrĩa wonaga mũri wa itimũ ũikũrũkaga thĩ na nĩ irĩagwo ci njĩthĩ ũngĩenda kũrĩa wĩte no mũndũ angĩenda kũrĩa no arĩe no ndũ no kũnũra ona nginya ona ĩna mahuti maya ndĩkoragwo na thĩna mũndũ nĩ andũ nĩ marĩaga ta ũrĩa wonaga njũgũ andũ kwĩ andũ mendete kũrĩa ciĩna mahuti na kwĩ mendete kũnũra nĩ maguta maingĩ mũno na nĩ mega kwanja rĩrĩa rĩu ĩ natural ũguo ndĩkĩrĩ na effect tondũ atikĩrĩ ũhoro wa cholesterol na kĩ na maũndũ macio mangĩ na sunflower ona wahanda ĩninaga mĩeri 4 kũndũ kwĩna ũrugarĩ no hihi kũrĩa kwĩna heho ta kũrĩa Nyandarua nĩ ĩthiaga nginya mĩeri 6 na thutha wa mĩeri 4 ĩkaruta thutha wa kĩndũ mweri wa 2 ũguo ĩkanjia kũruta kĩhũa kĩa yerũ kĩhũa gĩthaka mũno kĩa yerũ gĩkoragwo na tũ petals twa yerũ na hau gatagatĩ hagakorwo hena tũmahũa tũkoragwo na pollen yendetwo mũno nĩ njũkĩ na harĩa gatagatĩ biũ nĩ hakoragwo na nectar njirũ chi koguo ũngĩrora sunflower ĩkoragwo ĩhana tarĩ gĩspika ũguo gĩspika ũrĩa wonaga gĩspika kĩnene kĩa rwĩmbo gĩthiũrũrũkĩ kĩnene na ũrĩa yahũna wega noguo ĩkoragwo gĩ kĩnene yahũta mũno gakoragwo ge kanini no ũndũ ũrĩa ũĩkaine wega wa sunflower nĩ atĩ nĩ ĩtiragia riũa nĩ ĩmwe ya mĩmera ĩrĩa ĩkoragwo nginya yendekithĩtio nĩ thirikari kana nĩ rũhonge rwa agriculture ĩrĩa ĩkoragwo ĩ drought resistant nĩ ĩtiragia riũa gũkĩra mbembe kũndũ gũgĩtuĩka ũguo twetereire bwana Njoroge twetereire mbura ĩtarĩ nene mũno tondũ nĩ kĩmera kĩrĩa tũrorete na tũkerwo atĩ rĩu mĩmera ta ĩyo nĩyo yagĩrĩire mũno ũgatukania wahanda mbembe tondũ no ũtukanie no intercrop na sunflower wahanda raini ĩmwe ya mbembe hayo ĩngĩ ũkahanda kĩ ũkahanda sunflower nĩgetha kũngĩtuĩka nĩ gwakĩũma mũno rĩ mbembe ingĩgatorio nĩ riũa sunflower nĩ ĩgeka atĩa nĩ ĩkaumĩra na nĩ ĩgagũteithĩrĩria handũ sunflower ĩ mbeca tarĩu for example ĩka ĩmwe ĩngĩhanda kĩndũ kĩigana atĩa ĩngĩhanda igana atĩa na nĩ ĩkũhe mbia ta cigana sunflower ĩ mbeca itanakinya hau ha mathabu rĩ nyambe ndarĩrie uses kana matumĩri ũrĩa tũtũmagĩra sunflower gĩkĩ nĩguo kĩndũ kĩrĩa mũndũ agethaga rĩu mwero nĩ ũkũgetha wona yarĩkia kũma rĩ yũmaga mahuti macio mothe magaitĩka rĩu ũhoro wa pollination warĩka njũkĩ nĩ cioka cieka pollination mahuti macio mothe magaitĩka maitĩka rĩu ĩkanjia kũma na ĩkoragwo ĩbangĩte wega mũno rĩu yoma rĩ no kũnyitwo ĩnyitagwo ũgathandũra kana ongorwo ũkĩrĩmĩte ciĩ nyingĩ rĩ ũkahũra ta mboco cigaitĩka ũkahuha ũgaciga cikũnia-inĩ rĩu ciũmĩte cihana ũguo rĩu sunflower ĩno no ũmĩhũthĩre na njĩra nyingĩ mũno ĩ industrial kana rĩrĩa tũrarĩma ĩ commercial hau rĩu ũkũragia kana ĩ mbeca rĩ tũmĩprocessa ĩgatuĩka maguta maguta ma sunflower makoragwo me marĩa ma liquid macio maguta mega mũno na nginyagia me goro ũngĩthiĩ supermarket ũrore maguta marĩa ma sunflower matagereire factory matagereire refinery tondũ he ma factory cia refinery magũraga me large quantities magacoka makahũthĩra njĩra iria cia chemical cia kũ extract maguta marĩa mahũthĩrĩtwo na process ĩrĩa ya cold pressed me goro mũno rita ĩmwe nĩ kinya 500. Cold pressed he process ya ĩtagwo cold pressed na nĩyo recommended no yo nayo ndĩkoragwo industrial mũno ndũngĩhota kũ produce quantity nene rĩu kambuni tondũ ndĩkoragwo ĩ efficient mũno no nĩyo ĩhũthĩkaga mũno Uganda na Tanzania. Cold press nĩ macini ĩho ya kũhihinya ĩhũthagĩra screw system no kũhinya hinya o ta ũrĩa ũngĩnyita mbegũ icio cihĩe ũngĩhia biũ nĩ ũkũruta maguta waruta maguta mwena ũyũ ũgatigwo na nyamũ ĩyo twĩtaga sunflower seed cake ĩkorwo ĩnyitanĩte tarĩ mũkoro wa ngima ũrĩa wonaga mũkoro wa ngima ũhana ĩnyitanĩte ũguo tondũ maguta nĩ wahĩa meka atĩa mauma maguta macio makoragwo me matheru mũno makoragwo me golden na nĩ mega mũno nĩ magathagĩrĩrio mũno tondũ nĩ makoragwo na matirĩ cholesterol ũgĩkompea na marĩa mangĩ makoragwo manyitanĩte. Haya ũgacoka rĩu nayo sunflower seed cake ĩrĩa ĩ mwena ũyũ rĩ nayo nĩyo ĩthĩagwo ĩgatuĩka irio cia ng'ombe atuĩka irio cia ng'ombe rĩ ndĩhũthĩkaga ĩ wika ndũkanyite sunflower ũhe ng'ombe ĩ wika ũngĩrora irio cia ng'ombe kana mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro wa agriculture arĩa atuĩria ration ya irio cia ng'ombe kana cia ngũkũ kana cia ngũrwe irio ciothe nĩ ikoragwo na sunflower seed cake, cotton seed cake, maize germ na hihi ngano kũringana na kĩrĩa ũrenda kũhe okorwo nĩ dairy meal ĩkoragwo na sunflower seed cake nyingaingĩ tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩna kĩ ĩkuĩte protein ĩrĩa nyingĩ ũtanekĩra omena omena rĩu nĩ protein ya animal protein nĩ nyamũ ti mũmera nĩ nyamũ no rĩu ĩno sunflower seed ĩgĩkũrehe rĩrĩ ĩkũrehe rĩu protein ya mũmera tĩrĩa rĩu vegetarian angĩkiuga ng'ombe ĩngĩheo. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, rĩu wanjĩra atĩrĩrĩ, ona ndahihinya ũguo nda cold press rĩ, maguta magwe gĩkĩ gĩcoke gĩtuo kĩnyitanĩte gĩkĩmwe, kĩnyitanĩte seed cake. Ĩĩ, nĩyo seed cake, nĩyo ĩthĩagwo mabũrũri mangĩ rĩ. Seed cake ĩyo no ĩhũthĩkaga na nginyagia gũthondeka indo ta confectionery, rĩu nĩ gũthondeka keki nĩ ĩhũthĩkaga. Ĩno ĩyo nĩ ĩnungaga wega mũno, ũngĩkora ĩgĩthĩo handũ ona ndũngĩehera hau, nĩ tondũ nĩ ta kũrugwo ĩrugagwo. Rĩrĩa yahihinywo rĩ, nĩ hakoragwo na kahit kanini gatakĩragia digiri 40 kanini we, koguo maguta macio na nĩkĩo mataracenjia chemical property, nĩkĩo mataratuĩka kĩrĩa, nĩkĩo matarahanana na marĩa mangĩ ma refinery maya. Nĩ no ũrĩa ũngĩhihinya na kahit karĩa ũngĩ produce ũgĩka atĩa, ũngĩhihinya na moko. No ũruge namo nginya wĩ mũciĩ. Mega biũ, nĩmo marugaga kũndũ kũrĩa mũndũ ũramenya andũ arĩa conscious na maũndũ ma health, maguta marĩa ma prefer rĩu kuma gwĩ olive oil, tondũ he olive oil wakora, ningĩ sunflower oil wakora, mangĩ ma sesame, mothe rĩu me kĩrathi kĩmwe as long as nĩ cold pressed, ti refined. Andũ arĩa mendete maũndũ ma organic rĩu macio nĩmo ma prefer macio cold pressed handũ ha marĩa refined ma nduka. Yes. Haya, nĩ atĩa ũngĩ tiga gũkorwo ĩ constituency ya irio cia ng'ombe rĩ, kana irio cia mahiũ, nĩkĩ kĩngĩkaga? Rĩu tuge rĩu harĩa gĩkũra mũgũnda-inĩ na nao nĩ ĩteithĩrĩirie ongorwo nĩ wĩ mũrĩmi wa njũkĩ rĩ, tondũ ithuĩ tũrakombaini maũndũ macio me merĩ thĩinĩ wa program itũ, na nĩgetha njũke hau wanjũria where is the money, kana mbeca cia mbeca iria imakũ, no ũmĩkombaini na njũkĩ. Harĩa ũramenya nĩ ũrahanda sunflower, always make sure kana ũtigĩrĩre atĩ hena mwatũ wa njũkĩ hakuhĩ, na ti ũmwe, tondũ sunflower nĩ ĩrutaga pollen nyingĩ mũno na nectar nyingĩ mũno, koguo ũgakorwo nĩ wa take advantage. Njũkĩ rĩ ĩgateithia sunflower ĩrĩa kũ pollinate, tondũ ndĩngĩ pollinate ĩ wika, na ĩngĩaga gũtuĩka pollinated wega rĩ, kana mbegũ kũnyagio wega ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no nĩ kũma yũmaga, yani ndĩngĩciara mbegũ ciĩna riri wega kũu thĩinĩ, ndĩkũiyũria wega maguta. Koguo rĩ, ũgakorwo nĩ wagĩa ũkĩ, at the same time rĩ, mbegũ nacio nĩ ĩka atĩa, nĩ wakũria mbegũ. Rĩu ũrĩa hau nĩ wamba wateithĩka kuma o mũgũnda, na mũmera ũcio naguo nĩ wacokia, nĩ weka crop rotation, koguo nĩ wagũthondekera mũgũnda, tondũ tugaga ndũngĩtũra ũhandĩte mũmera ũmwe, koguo nĩ wagĩa na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa, kũgarũrĩra. Umithio ũngĩ nĩ atĩ ona rĩrĩa gũtuĩkaga mũgũnda waku nĩ wahithũkĩrwo nĩ igunyũ, tondũ igunyũ iria ciũkaga igathiĩ mbembe-inĩ, sunflower nĩ ĩgũteithagĩrĩria, tondũ ciĩhuruta cingĩũka cione sunflower. Nĩkĩo tũrikomendaga angĩkorwo ndũrenda kũrĩma commercial, ũrenda hihi kũrĩma nĩ ũndũ wa ngũkũ ciaku kana ng'ombe ciaku, always mĩkaga sure nĩ wahanda mbembe, handa kũrĩa mĩico-inĩ, ũkahanda kĩ, ũkahanda sunflower. Kũngĩgatuĩka nĩ kwagĩa thĩna wa ciĩhuruta iria cirehaga igunyũ mũgũnda-inĩ, cigoka cione sunflower, tige kĩ mbembe ciaku hau. No rĩrĩa warĩma commercial rĩ, sunflower ndĩkĩagĩte mbeca onayo, tondũ ĩka ĩmwe nĩ ũkũruta kuma tani ĩmwe na ngiri na kilo 200 nginya tani 1.5, na ithuĩ tũkĩgũrĩra mũrĩmi tũgũraga rĩu na ciringi 40. Mũrahandĩra mũndũ mũgacoka mũkamĩgũra? Ĩĩ, ithuĩ kĩndũ kĩrĩa ifahamu tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wakĩo, no nginyagia tũka provide thoko, tondũ twarĩkire kũmenya atĩ twatuĩria tũtananjĩrĩria kũnyitithania andũ, tondũ ũrĩa twĩkaga ũmenye nĩ kũ add value he mĩgũnda ya andũ. Ithuĩ twĩ cooperative ya investment ya maũndũ ma mĩgũnda, no handũ ha tũgũre mĩgũnda na tũtinangĩrie members itũ maikare na title mĩgũnda ĩ ya indo rĩ, tũkona ũrĩa tũngĩka atĩa tũngĩmĩhũthĩra twandĩke andũ anini mawĩra, twandĩka andũ anini mawĩra rĩ, tũrute irio cirĩo bũrũri-inĩ, na tweka ũguo tũcoke nawe wagũrire mũgũnda wone kanyamũ mũhuko-inĩ. Na njĩra nguhĩ, society cigeragia gũkũria rũrĩrĩ, igeragia gũteithia andũ ma improve maica mao. Koguo rĩ, tũtikwenda ningĩ wĩ engage na wĩra ũtarĩ na umithio, no nginyagia tũ make sure nĩ twakuonia harĩa mbeca cirĩ, tondũ njugaga andũ mamboekire nĩ ũrĩmi nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. No Njoroge, ũngĩ make sure kana ũngĩtigĩrĩra atĩ andũ marĩma kĩrĩa marĩma, no ngorwo nĩ kĩndũ kĩnini, biribiri kana waru kana kĩ, nĩ mona kanyamũ, nĩ wa motivate andũ, na rĩrĩa wa motivate andũ kũrĩma rĩ, noguo maracokia focus-inĩ yao kĩ maũndũ-inĩ ma food production. Tarĩ mũndũ wĩna ĩka ĩmwe kũrĩa, mũndũ wĩna ĩka ĩmwe kũndũ ta Nyandarũa, na njĩra nĩ ĩno mabeka nĩ makũraga Nyandarũa, Kĩrĩnyaga na Mwea. Mũndũ wĩna ona nginyagia Malindi. Na Malindi. Nĩkuo kwĩna project ĩrĩa nene tũkona, ona Ikamba-inĩ makũraga, ona nginya Embu, kũndũ guothe kwanja kũrugarĩ rĩu nĩ makoragwo me mega mũno. Tarĩ ndĩna ĩka ĩmwe rĩu handũ itarĩ na ũndũ ndĩreka nayo rĩ, ingĩkũnengera rĩ, ngwĩre ũhandĩre na ũnjĩkĩre maũndũ macio mothe ndĩrabatara kĩ na kĩ na kĩ? Ĩka ĩmwe ũrabatara o mbegũ mbagiti ĩmwe kana mbagiti 2 cia kilo 2, na mbagiti ĩmwe yumaga ciringi 300 ĩrĩa treated. Icio nĩ ciringi 600. Ĩĩ. Mbagiti. Ũngĩgũra ona nginya ya kari rĩ, ya kari nĩ ĩkoragwo ĩ ndungu wega, na nĩ ĩkoragwo rĩngĩ na maguta maingĩ, ĩdevelopĩtwo nĩ kari. Ũkũgũra rĩngĩ kilo 1.5 na nĩ ĩkũigana ĩka ĩyo ĩmwe. Ũkĩhanda ĩka ĩyo ĩmwe, ũ make sure nĩ wahanda tene wega, ndũkahande ningĩ tene mũno. Tondũ mbegũ ciahandwo mbura ikara ĩgĩtaurĩte nĩ cigĩaga na thũ nyingĩ mũno na kũu tĩri nĩ gũkĩrwo na tũindo tũkoragwo kũu tĩri. Ningĩ ĩna cama tondũ ĩna nginya tũmaguta. Ĩna nginya maguta nĩ kũrĩo mũno. Koguo ũhande na ũtaimu wega nĩgetha ĩkũre wega na ĩkũranĩre na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa ĩrakũra. That is angĩkorwo ndũrĩ na plan ya kũmĩ-manage tarĩ na maĩ ma irrigation ũrenda kũrĩma na gũtake advantage ya kĩ ya mbura. Then number 2 ũririkane ũgerie ndũkae kũhanda kũndũ kwĩna mĩtĩ mĩingĩ nĩ ũndũ wa nyoni. Ndũkahande kuo handũ hena mĩtĩ mĩingĩ mũno, hande handũ hatarĩ na kĩrĩa. No ona wahanda mbagiti ĩyo ĩmwe kana mbagiti igĩrĩ cia kiro 2 nĩ ũkona tani 1.5 ũngĩmĩtungata wega. Ũngĩmĩtungata wega tani 1.5. Tani 1.5 nĩ ta mbeca cigana? Ũngĩhũra maita na ciringi 40 kiro ĩno ũkuona nĩ kuma ngiri 40 nginyagia ngiri 50 hau ũguo. Kau nĩ kahinda, ĩyo nĩ ĩka ĩmwe. Nĩ ĩka ĩmwe kahinda ka mĩeri 4 gũtambĩrĩra ũguo nĩgetha cikorwo cioma wega. Haya, koguo nĩ mbeca njega. Nĩ mbeca njega ũngĩhota gwĩthondekera maguta. Nĩ njũĩ societies ingĩ ciĩthondekagĩra maguta. Kwĩ ĩmwe yarĩ kũrĩa Meru na kwĩ ĩngĩ yateithĩtio nĩ NGO andũ manyitanĩte marĩ harĩa ũguo handũ hetagwo Kagio na nĩ mathondekaga maguta makerĩmĩra marĩ na macini yao no yarĩ ya moko. Magetha magoka magethondekera maguta mona mageka atĩa makamahũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu no ikinya rĩngĩ rĩega. Na nĩ tũ encourage andũ tondũ nĩ tũkũmathomithia na tũmone ũrĩa mangĩmĩ manage tondũ no igua ĩkĩrĩ na umithio beyond maguta marĩa ũkuona rĩ no igua ndĩrorera makoro macio maratigwo nĩ component ĩmwe ya bata mũno ya irio cia ng'ombe kana ya irio cia ngũkũ. Koguo no ngiuga ona ndũrĩ wĩra mũingĩ ũkũruta na sunflower we ũhande wona yarutwo maguta uge nĩ ũgũkua husk ciaku, we uge we nĩ ũkwenda gũkua seed cake yaku ũthiĩ ũhe ngũkũ ciaku kũu matumbĩ matikaga. Koguo inyuĩ mwagũra ĩ mbegũ ta ũũ rĩ mũgũraga rĩu ihana ũũ? Ĩ tũgũraga ihana ũguo. Haya, mwamĩgũra ĩ ũũ rĩ mũgũthiĩ mwĩthĩire maguta tũgũthiĩ tũhinye tondũ interest itũ nĩ maguta. Nĩ interest itũ ya mbere yuma tũgũthondekere thoko nĩgetha we wone value ya mũgũnda waku na nĩgetha nginya kũrĩa kũngĩ tũrendia mĩgũnda rĩu twĩ farm kana tũretha members tũkera members itũ no mũgacĩre mũngĩonjorithia gũkũ na mĩgũnda rĩ nao mahote kuona value ya gwĩka atĩa ya gũkũria. Na tondũ program ndĩngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na product nyingĩ ya kũigana mwaka mũgima rĩ no nginyagia twĩcirie ũrĩa tũngĩ extend kĩ kũrĩ andũ angĩ nao nĩgetha matũteithĩrĩrie. Koguo ĩ tũkũgũra ĩ yothe tũ process ĩ yothe na nĩ tũgũkinyũkia nginya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũ process rĩu sunflower seed cake nĩgetha na ĩhote gũthiĩ thoko njega. He andũ wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ mabũrũri ma Tanzania na Uganda me mbere itũ mũno gũkũria sunflower gũkĩra Kenya. Mũno. Matũrũgĩte nĩkĩ? Matũrũgĩte nĩ ũndũ wa kũnyitana. Hatirĩ kĩndũ kĩ hatirĩ thiri ĩngĩ. Matũrũgĩte nĩ ũndũ wa kũnyitana na magatiga kwĩhithanĩra. Na hihi policies cia thirikari haha no tukiuge tuge bwana Njoroge nĩ atĩ thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩhana tarĩ yo nerve ya maũndũ mothe marĩa makoragwo magĩkĩka bũrũri-inĩ. Koguo rĩrĩa policies cirafavor agriculture kana cirafavor ũndũ o wothe ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkaga wa kũgacĩra. Cingĩaga gũfavor ũndũ ũcio ũtuĩkaga wa gwĩka atĩa wa gũcoka na thutha. Rĩu koguo rĩ no njuge hihi mabũrũri macio me mbere tondũ hihi thirikari yaku nĩ ĩgeretie kũgacĩrithia gũkĩra gũkũ. Gũkũ ngwĩciria ona nĩ kahinda kanene ũtaiguĩte mũndũ aria ũhoro wa sunflower ndĩkoragwo ĩ emphasis. No ũhoro wa ma nĩ atĩ na hihi mũndũ ũyũ ũguo no etĩkanie na niĩ irio cia ng'ombe kĩrĩa kĩratũma cigĩe goro kana irio cia mũfugo wothe nĩ tondũ by product ciothe tũraruta mabũrũri mangĩ tũtiraruta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na kũngĩtuĩka by product cirauma mabũrũri mangĩ rĩ ĩ product nayo ĩkĩrĩ kũ? Kana nĩkĩo irio cia ng'ombe ciĩ goro na irio cia nĩkĩo ciĩ goro. Nĩkĩo ciĩ goro. Tangĩkorwo by product tũraruta mabũrũri mangĩ rĩ ĩyo nĩ by product nĩ kuga nĩ kĩrĩa marate nĩkĩo ithuĩ tũragũra rĩ ĩ product ĩkĩrĩ kũ? Tũtigĩkuhĩrĩirie kũgũra gũkorwo na kĩ na product. Yes. Kwa hau niho hena hihi disconnect na hihi nao tũngĩkinyakinyĩra rĩ ndiendaga kũ blame mũrĩmi wa Kenya ndiendaga kũ blame arĩmi aitũ tondũ thĩna mũnene tio thĩna mũnene nĩ circumstances. Ũgakorwo atĩ tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Mwea nĩ megũkwĩra kana ona kũndũ ta Kĩrĩnyaga kana kũu Nyandarua megũkwĩra twarĩmire nyamũ ici hagĩũka mũndũ agĩtwĩra tũrĩme tũgĩcoka tũkĩaga thoko tũgĩcihe ngũkũ. Wanyita rĩu no ũkora andũ nĩ meka atĩa nĩ matiganĩria ũhoro ũcio. Nĩkĩo twĩraga andũ rĩrĩa manyitana hatirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo mwĩ rũmwe bwana Kamau mũtuĩke atĩ no mwage thoko. Na ithuĩ rĩu mũingĩrĩte mũndũ aingĩrĩte thĩinĩ wa mũbango wa IFAM program ya cia IFAM ikorwo igĩgũtua we member cia gũtua mwene wa kambuni. Koguo wĩ thĩinĩ wa kĩ tũkĩrĩma kĩndũ ta kĩu already nĩ ũramenya na already wĩ thĩinĩ ũndũ ũcio ũreka wĩ thĩinĩ ũtige gwĩka wĩ nja. atĩ weterere ũkagũrĩrwo ũkorwo we nĩwe ũrauga wĩ thĩinĩ. Yes. Haya mũndũ ndathingio mũkagĩra ciũria gĩkorwo na kĩũria kana woni kĩgiĩ ũhoro wa ũkũria wa mabeka no wanjie gũtũma namba itũ SMS nĩ 22488 kana namba kana ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji ũrie kĩũria gĩaku kũrĩ mũtarani ũtũ nake wĩtagwo Wallace Ndung'u wa Mwaura na no kĩguo maũndũ marĩa mekaga ona okorwo makũhandĩra nĩo magũcoka mamĩgũre koguo ndũgũkorwo na thĩna wa thoko ndũkanjũrie kũrĩa ĩkwendio nĩo megũkwĩra kũrĩa ũkwendia. Mũndũ ũgwĩtwo ndona message haha sunflower no ĩkũre Kĩrĩnyaga kaunti no akorwo wauga nĩ ĩkũraga mũno. No gũkũ kwĩna heho nĩ gwĩkĩkaranga gũkĩra kũndũ kũnene nĩ ĩgucagia o ta mbembe. Haya Njoroge geithia mũgeni witũ mũno sunflower no ĩkorwo kũndũ no ĩkũre Moro tondũ niĩ kũu ndĩna ĩka 5 Moro na no tũpatine na inyuĩ nĩgetha ngĩona ningĩ kũgĩa kanyamũ tondũ njĩra angĩkorwo ĩka ĩmwe nĩ kũhe 40 nginya 60 rĩ kana ĩka 5 thiĩ ũndeke na 300 cikarĩte o ũguo no kũu Moro rĩ anga kwĩ heho mũno nĩ gũkũra no nĩ kwĩgucia mũno reke tũmĩhande kũrĩa kwĩna ũrugarĩ nĩgetha nakuo kũu tũgĩtigie kwa waru tondũ indo icio ingĩ no tũracienda. Koguo na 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 nĩ nĩ wakorwo watũtarĩria wega ũhoro wa mabeka na watwĩra ũhoro wa ũkĩ toguo tu mũrarĩmĩra andũ na mũkamarĩha kana mũkamagũrĩra nĩkĩ kĩngĩ mwanjĩtie hihi nĩkĩ kĩngĩ mũndũ angĩigua rĩngĩ kwao gũtirakũra ta rĩu nĩguo kwao gũtirakũra sunflower nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩhandwo kwao ruta Moro ona indo ici cia kawaida kana ona hihi nyanya cia greenhouse kana ona hihi koguo indo nyingĩ ikũraga kũu minji na kĩ icio na ndũrabatara ibamu atĩ nĩgetha ũhote kuona thoko ona gũtuĩka mũtabarĩre gũtigana na tabarĩra citũ rĩ kana kĩoneki gitũ nĩ gũkorwo tũkĩhota kũnyita o mũndũ wothe ũra produce irio tũkahota kũmũhe thoko njega nĩgetha tũkĩenderia amemba aitũ arĩa mekĩ me thĩinĩ wa taũni. Koguo nĩ indo nyingĩ twĩna horticulture twĩna nyanya ũngĩthiĩ harĩa Mwea nĩ ũgũkora handũ tũrahingũrire farm na nĩ ya gũthomithia andũ ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũthoma wahĩtũka hau kĩmbĩmbĩ hanini opposite HCDA nĩ ũgũkora farm itũ ĩ hau twĩna tũrahandire nyanya na technology ĩrĩa ya hydroponics na no tũkũiga mĩatũ hau ya demonstration na nĩho hegũkorwo na processing unit ya sunflower. Koguo ũngĩũka nĩ ona mwĩ gĩkundi nĩ mũkũhota gũthoma na mũmenye ũrĩa mũngĩka atĩa mũngĩ expand program ĩyo mũmĩtware thĩinĩ wa mũgũnda wanyu tũhote kũmũ anchor mwĩ memba itũ. Koguo to sunflower ĩtheri nĩ indo nyingĩ idea nĩ tũhote kũgĩa na umithio na tũhote kũgacĩra kũhĩtũkĩra indo iria twĩ nacio tondũ mĩgũnda nĩ itũ na njugaga wega atĩ Kenya ndĩrĩ hĩndĩ ka expand o ũrĩa yombirwo nĩ Ngai na tũkĩnengerwo mĩhaka ĩyo noguo ĩgũtũra. Koguo no nginyagia tũmenye ũrĩa tũkũ-utilize tũmĩgũnda tu ona twanyiha tondũ tũrathiĩ tũkĩgayanaga no nginya tũthiĩ tũkĩteithagia ithuĩ tũrĩ atongoria tũrona hihi gabere no nginya tũthiĩ tũgĩteithagĩrĩria andũ aitũ kũmenya ũrĩa mangĩ-utilize kĩ mĩgũnda tuona twamakirĩra maige mũrothi na kwĩragwo ũtamĩrithĩtie ndaigaga mũrothi wona twaiga mũrothi tũgũthiĩ na mbere na kũhũta. Yes. Tareke ndĩũrie maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩmi mathĩna marĩa arĩmi maragerera kana arĩa marageria gũka kũrĩ inyuĩ kana arĩa marenda kwĩnyitithania o marĩ enyewe kana ona mũndũ akarĩma e kĩũmbe nĩ mathĩna marĩkũ ũrona arĩmi makiuga maragerera mũno? Mathĩna nĩ maingĩ manjĩtie na climate magacokerera nginyagia kwaga gũkorwo na framework njega ya kĩwatho ya gũ protect mũrĩmi tondũ ta rĩu nĩ ũkuona mũrĩmi na no njuge na kĩeha mũno atĩ mũrĩmi ũrĩa ũrarĩmire waru thutha wa kũhĩtũkĩra thĩna mũnene ũguo wa ng'aragu ĩrĩa tũrarĩ nayo kahinda karathirĩte mũrĩmi gabura kaura kanini ũguo arateng'erire mũgũnda arahanda waru na arahanda mboga na arahanda indo icio ingĩ no arĩkia gwĩka ũguo rĩ arathumbũka mũno mĩeri ĩyo ĩna etereire akagetha waru wake agetha waru wake rĩ waru ũcio ũrathiĩ thaa icio ũgatwarwo thoko ũgakora broker kũrĩa mũndũ ũcio akagũrĩrwo waru ĩyo na mbei ĩrĩa tarĩ gũte na gĩtũmi nĩ kĩ atĩ tondũ waru nĩ mũingĩ kanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio areka gũ protect atĩa nĩkĩ gĩatũma waru ũcio ũgũrwo raithi tarĩ gũteo atĩ tondũ nĩ mũingĩ ka tũtangĩciria ũrĩa waru ũcio hihi hagĩe na andũ mangĩkorwo hau gatagatĩ manyitĩrĩre mũndũ ũyũ nĩgetha rĩrĩ atige kũhũthĩra mĩeri ĩna akĩrĩma acoke akinyia thoko rĩ broker akamũnyita akarĩa 30,000 hau hau na ithaa rĩmwe na mũndũ ũyũ akainũka atarĩ mbia na ithe mũndũ ũcio ndekũremwo kũrĩma rũciũ nĩekũremwo kũrĩma rũciũ na kĩmera kĩngĩ ndakahota gwĩka atĩa tondũ nĩamboeka tondũ ndanathondeka mbeca akona ona kaba nyendetie mũgũnda ũyũ kana akona ona kaba ndĩũhandĩte mĩtĩ rĩu ũkona andũ aingĩ marahanda mĩtĩ ya mĩnyua maĩ tondũ weka mathabu atĩ after mĩaka 5 ũkagetha na mũtĩ ũcio ndũnahe fertilizer ndũneka atĩa no nĩwona rĩu ũndũ ũcio macũngĩrĩro nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo tũhũtĩte. Koguo ĩ niĩ ingiuga thĩna ũrĩa mũnene mũrĩmi akoragwo naguo nĩ kwaga mbeca tondũ mbeca wagi wa mbeca nĩguo ũtũmaga nĩyo source ya maũndũ maingĩ kũrema ũndũ wothe waga mbeca especially harĩa he mũgĩkũyũ no gũtiganĩrio ũtiganagĩrio naguo magaroria maitho harĩa hena kĩ hena mbeca rĩu ta iria-inĩ ongorwo nĩ mĩtĩ ĩyo ndĩrakwĩra ũhoro wayo nĩ kuona nĩ ĩrahandwo mũno nginya kũu Nyandarũa ongorwo nĩ ũhoro rĩu wa mĩmera yothe ĩna mbeca nĩ ũgũkora atĩ rĩu na gũkũ Embu kũndũ kũingĩ nĩ kũrahandwo mĩraa neno ya kĩrĩa na ũkona ona kaba mũndũ agũre nduthi ahe mĩraa yake maĩ no wamwĩra ahande mbembe ahe maĩ ndangĩka atĩa ndangĩtĩkĩra tondũ nĩ aramenya mĩraa ndĩkamũ disappoint no mbembe nĩ ĩgeka atĩa nĩkamũ disappoint no tũririkane wega atĩ ĩyo mĩraa na ĩyo iria hatirĩ mwana ũngĩrĩa akome no nginyagia tũrĩbatara marigũ no nginyagia tũrĩbatara mbembe na waru na indo iria ingĩ koguo rĩ ithuĩ ona ũrĩa twĩkaga tũ advocateaga kũgeria gũteithia mũndũ ũcio mũrĩmi mũnini na tũkamĩka ĩ example ithuĩ indo icio nĩcio tũhandaga icio cibataranagia cia kĩmerera tũgacoka we waremwo nĩ kũrĩma tũgakwĩra ũka na wĩna mbeca na ndũngĩhota kũrĩma handũ ha ũnyite ciringi 3,000 ciaku 300 kana 200 ũtware mũgũnda ũhĩe tondũ wanageria ũkaremwo ũhĩe rĩ uremwo nĩ kũruta ona gũcokia ciaku cia iria wahũthĩra na fertilizer rĩ ithuĩ tũrehere ũke ũtuĩke member tũrehere tũnyitane nawe tũrĩme twĩ hamwe na twarĩma twĩ hamwe ithuĩ tũgũkũhe maciaro guaranteed matakaga nĩgetha ithuĩ tũhote rĩrĩ kũ employ professionalism twambe tũkũre andũ aitũ kuma rĩu kaũndũ kau tũhũthĩre technology tũhũthĩre ma experts niĩ ndirĩ expert nĩkĩo wanjũrika ndĩna thuti niĩ gwakinya nĩ kũrĩma he andũ arĩa hũthagĩra tũmarĩhaga agronomist tũkamera haha tũrenda mbeca cigana ũna na mũgũnda ũyũ hena members marenda kũrĩmĩrwo kĩna ti niĩ mwenyewe niĩ wĩra wakwa nĩ nyitithanie andũ na hote kuona harĩa mbeca irĩ harĩa we ũgũteithĩkĩra wĩkĩ wĩ mũrĩmi na hote kũmenya nũ ũngũhũthĩra wa kũruta wĩra ũcio ũhoro nyamũ ĩno ya kibutism rĩ ĩrutĩte wĩra mabũrũri ma Israel mũno na kũrĩa kũngĩ na ujamaa Tanzania ĩyo kĩkĩra no ĩrute na njĩra nguhĩ rĩ tarĩu ũngĩrora kahũa rĩ tiga hihi nĩ harĩa eheria maũndũ marĩa tũĩ ma corruption rĩ tũmaga kahũa kage mbeca kahũa nĩ no kĩũngano kĩa mũthemba ũcio na nĩkĩo hakoragwo hena thothaitĩ hau gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩma kahũa tiga hihi nĩ arĩmi anini arĩa mangĩhota kwĩgũrĩra macini na meyenderie thoko rĩ arĩa anini mena mbeca nyingĩ aya angĩ othe manyitanagio nĩkĩ nĩ thothaitĩ makarĩma kĩndũ gĩ kĩmwe maka-agree makerana tũrenda quality ĩhana ũyũ nĩgetha tũkaheo mbeca iria njega ĩ chairman wa kĩganda kĩu kana wa thothaitĩ akandĩka akauga nĩgetha tũkagĩa na thoko njega no nginyagia kahũa mũthure wega mũhe fertilizer mũhe maĩ na mwĩke ũũ na ũũ mũtikahande indo ingĩ kũu gatagatĩ tũtigathũkie kĩ quality makaiguithanĩria ĩyo ũcio noguo ĩyo nĩyo idea ya thothaitĩ na nĩyo tũra introduce rĩngĩ kwĩra andũ atĩrĩ angĩkorwo no tũ succeed na macani tũ succeed na kahũa na tũ succeed na indo iria ingĩ rĩ tũtangĩkĩgeria rĩu ningĩ o tũhũthĩre o process ĩyo ĩ tũrĩme sunflower na tũrĩme indo iria ingĩ tũrathire kũrĩa Malindi Njoge tũrakora kũu mĩgũnda nĩ mĩnene mũno na andũ aitũ nĩ maragũra mĩgũnda kũu ũguo mũno reke tige gũikara ĩ indo tondũ sunflower kũu nĩ kũndũ kũngĩ ĩrakũra wega mũno nĩ ũndũ wa ũrugarĩ kũu mĩeri ĩrĩ ĩkiugethire kabura kangiura wega ona ũtekũhe maĩ mĩeri ĩrĩ ĩkiugethire nĩ ũgakorwo ũkĩanjia kuona rĩu mweri wa gatatũ ũgĩtambĩrĩra nĩ ũkwanjia kũgetha sunflower yaku reke no tũngĩnyitana tũkinyie ĩka 1,000 noguo tũngĩteithĩka twarĩma ĩka 100 kana ona 50 hatirĩ kũndũ tũgũthiĩ program no ĩkũrema no twarĩma tũrĩ aingĩ nĩ tũgũteithĩka tondũ nginya ona andũ arĩa angĩ acio magĩra Tanzania na kũrĩa kũngĩ nĩ mekũrealize atĩ na Kenya nĩ kũrakũrio na nĩ mekwanjia rĩu nginya kũmĩgĩra bũrũri wa Kenya Malindi rĩu nĩkuo mũrona the next frontier ĩĩ tondũ mĩgũnda nĩ mĩnene gũkũ gwitũ twĩna gathĩna ka mĩgũnda kũnyiha kwa mũndũ aingĩ mũgũnda ĩka ĩmwe ĩka igĩrĩ tũtekũmatigana thutha rĩ no nginya twethere andũ aitũ tondũ niĩ wĩra ũrĩa hetwo ndĩ chairman wa thothaitĩ nĩ kũrora kũrĩa andũ aitũ mangĩgacĩra na kũu nĩ ũrathiĩ ũgakora mũgũnda ĩka 1,000 ndĩrĩ mũndũ ũhũthagĩra no nyoni na thia ciĩ kũu na ĩrendio raithi na andũ acio nĩ megũtwenderia na nĩ megũtũnengera tondũ andũ aitũ nĩ makĩgũrĩte kũna hatirĩ kũndũ matagũraga tũtithiĩ kuo tũgacĩre kũu tondũ tũkũrĩma ciĩ nyingĩ na twarĩma ciĩ nyingĩ rĩ program ta ĩrĩa ithuĩ twĩnayo ngũhe mũhiano nĩgetha one harĩa mũndũ witũ egũteithĩkĩra rĩ tũrakwĩra we wona wagũra ĩka ĩmwe nĩ ũkũgũra ciringi 150,000 nona nĩ raithi mũno ũcoke tũkũhandĩre sunflower ĩyo na tũkũnengere mwatũ mũgima wa njũkĩ na nĩ 150,000 tu waruta tũkũnengere sunflower na tũkũnengere mwatũ mũgima wa njũkĩ na o mwaka ndũrĩagaga rita 2 cia ũkĩ na ũkĩ ũcio ũngĩ tũkagũra ithuĩ maguta ndũrĩagaga no ũcio macio mangĩ ithuĩ tũgakĩgũra kana ũgakĩona mbeca ũngĩkorwo atĩ andũ magĩteithia rũrĩrĩ haya Kenya mbe gũthomera ciũria igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũrĩkie nĩ gũtiga tũratiriha njĩtagwo Grace kuma Kĩrĩnyaga ndahandĩte sunflower mĩeri kahinda kathiru na ndĩathire wega nĩ ũndũ wa poor weather na nyoni nĩ ngwenda kũhanda rĩngĩ season yũkĩte no ndirĩ na market ngũtwara ta ũrĩa mũndũ agĩtwara indo ciake ahanda ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Grace kuma Kĩrĩnyaga agetha nĩ akarehe Mwea nĩ akona harĩa center itũ ĩrĩ ĩtagwo atĩa Farm Housing Cooperative nĩ akona hena gĩbaũ gĩ bara-inĩ wahĩtũka kĩmbĩmbĩ hanini ona no athiĩ mbere ambĩũrie nĩ gũkũ ndĩrerirwo ĩ thiĩ ũrĩme sunflower yaku ningĩ nĩ tũkoragwo na ithomo o Wednesday harĩa Thika Coconut Grill na Friday Clarion Hotel Nairobi hapa opposite Jivanji kuma thaa 11 koguo Koguo rĩu mũndũ ũngĩũria kũrĩa angĩtuona no oke kana oke ofici-inĩ itũ Eagle House 6th floor, nĩgetha hihi tũmũtarĩrie atananjia kũrĩma rĩ, twambe tũkorwo twĩkĩte atĩa, tũiguithanĩirie. Na to nginya akorwo member wanyu, no agũre, no ahande endie, no ahande amwenderie. Nĩ ũgũbatara gũkorwo wĩ member nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ twĩna member fulani ũrarĩma kĩna. Ĩ tũgĩbanga nginya mĩbango itũ nĩ tũramenya already nĩ tũramwĩkĩra handũ mũtabarĩre-inĩ witũ. Nĩ requirement ya kũrwo wĩ member. Nĩ ũrĩa wĩna cio thaa ici no ambe amwenderie coke atuĩke member. Ĩ nĩ atwenderie. Okay. Haya, niĩ ndĩ Mũrang'a Mũgoiri, ta mũrie kana ingĩhanda no moke kũngũrĩra, njĩtagwo Tabi. Ĩ no tũmũgũrĩre. Bata nĩ mwaranĩrie nake mbere. Nĩ twaranĩrie mbere. Thengiũ mũno. Ũngĩona njĩra ĩtagwo Lucy kuma Gatanga, gwitũ tũtirĩmaga rĩu nĩ ũndũ wa therũ. Sunflower no ĩkũre Gatanga. Ngũcia nũgũ nĩ imagia mũno kũu na therũ. Nĩ tondũ ũrĩmi ndũrĩ na mbia. Nũgũ nĩ ĩrĩaga sunflower? No irĩe. No kwanja ngĩtie rũme igue gaka wanjĩra kena tũmaguta ndĩngĩtiga. No irĩe mũno. No nona nĩ tũingĩ hihi nĩ gũkĩnoga gwĩthandũra. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ waga mbeca rĩ, andũ nĩ maũrekagĩrĩ tondũ ta rĩu wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga, tondũ nĩũĩ ona ng'ombe no irĩo nĩ ngarĩ. No nĩkĩ gĩtũmaga ng'ombe ciage kũrĩo? Tondũ mũndũ nĩ amĩakĩire na akairigĩra na akamĩhe kĩ? Security, tondũ nĩ araramata, nĩ gwĩtagwo kũramata na njĩra nguhĩ. Mũndũ nĩ araramata tondũ nĩarona nĩ amenya nĩ kuona kĩ? Ciringi kana thumu. No rĩu rĩrĩa haha haga mbeca, andũ mekũrĩma na matiganĩrie. Na njĩra nguhĩ mangĩ andũ marĩa aingĩ na marĩa materĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema. Kamũgũnda karĩa kanini mũndũ angĩbatara nĩgetha anjĩrĩrie kũrĩma mabeka nĩ ta kaigana atĩa? Sunflower ĩkwenda kuma ĩka ĩmwe gũthiĩ na igũrũ. Kanyiha mũno rĩ, ta korwo hihi ũrahanda tondũ wĩna mwatũ wa njũkĩ kana nĩgetha ngũkũ ciaku igateithĩka rĩ, kanyi kana nĩ ũndũ wa ũthaka tondũ nĩ ikoragwo ci thaka mũno rĩ, kanyiha mũno gatingĩkũhe kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ. Rĩma kuma ĩka ĩmwe gũthiĩ na igũrũ, na ũrĩme ũrĩmi mwega, ũkorwo ũrĩmĩte na ũtaaramu mwega. Ndũkarĩme njĩra ĩke mũthamĩrie na kũndũ kwega kwĩna riũa rĩega na ũrugarĩ mwega nĩ 40,000 na gũthiĩ na igũrũ. Ĩ nĩ gũkũhe 40,000 na gũthiĩ na igũrũ. Sawa, thengiũ mũno. Kamau, no ũkorwo na kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa mabeka? Ĩ ciũria ngũthoma kuma kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ SMS cia 22488 na Ndung'u Genjeka. Nĩ Ngũgĩ. Nĩahĩtirie hanini, njĩtagwo Wallace Ngũgĩ Mwaũra. Nĩahĩtirie hanini. Thengiũ Ngũgĩ. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ũmũcokerere kĩrĩa arabatara nĩgetha akorwo e member. Ũtuĩka member ũgũbatara ũkorwo wĩna ciringi 2,000 ũke ũingĩre thĩinĩ wa society. Tũiga ofici ĩkorwo harĩa Eagle House, Kimathi Street 6th floor. Na Thika nĩ tũgũkorwo na ofici hau hakuhĩ na Coconut Grill. O ciringi 2,000 tu, na nĩ gũcoka rĩu ũkĩgũre shares wona wakĩona nĩ ũgũteithĩka makĩria. Haya, he mũndũ ũngĩ nake ũretwo Edith arauga mĩgũnda ĩrĩa ĩramu kũrĩa Mpeketoni nĩ mĩnene, rugarĩ nĩ mwega, nĩ kũndũ kwega, Kangũgĩ mũtangĩthiĩ kuo. Kũu nĩ thiĩte na kwĩ andũ aitũ aingĩ mũno kũu ũguo, na nĩ twarĩtie nao na tũgĩciria tũngĩ expand program. Tuge hihi tũragĩetereire tuone ũrĩa gũgĩthiĩ thutha wa ithurano, tondũ no nĩ ũrakĩona maũndũ nĩ marakĩagĩrire kũu Ramu. Atongoria nĩ marahiũkirie mwena rĩu tũngiuga nĩ ũratũ favor. Tondũ naguo biacara yothe no nginya ũrore ũhoro wa political. Ndũngĩmĩignore. Koguo rĩu mbere-inĩ nĩ hararĩ na gathĩna kanini, gavana ũrĩa warĩ kũu nĩ hararĩ na ga challenge kanini, no rĩu nĩ tũrehoka nĩ gũkũhota kũrĩmĩka kũu Ramu. Na nĩ ũhoro wa mũguo uga atĩ nĩ kwega mũno na climate nĩ njega mũno. Haya, thengiũ. Mũndũ ũngĩ nake arauga atĩ haha, thengia mũndũ ũkorwo na mũgũnda rĩ, indo icio ingĩ ciothe nĩ inyuĩ mũkũmũrehera? Mbegũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩna raithi mũno gĩa sunflower. Icio ona no twĩrutĩre tũhe mũndũ. Icio mũndũ agĩũka uge niĩ nĩ ma biũ ndirĩ mbia cia mbegũ. Ũrona no ciringi 300 tu cia ĩka ĩmwe. Icio no tũhe mũndũ. Kana okorwo mwĩ gĩkundi rĩ, no mwende kũgeria mbegũ nĩ tũkũmũnengera. Na inyuĩ mũgagĩtwenderia product. Hihi rĩ, ũngĩbatara fertilizer na mũtirĩ mbia rĩ, tũkũmũteithĩrĩria. Tũkĩgũra rĩ, nĩ tũkarenga mbeca cia kĩ? Cia fertilizer. Tondũ ũyũ nĩo ũcio nĩguo wĩra wa society, gũteithĩrĩria amemba. Ũmũthĩ ndathoma kiugo kĩgeni na ndakena, mabeka. Mabeka. Nĩ ndiramoĩ. Na ndiramoĩ. Na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo atĩa? Makomboki. Makomboki. Na kũrĩa ũguo kĩrĩa, Nyandarũa. Nyandarũa metaga makomboki. Nĩguo metagwo. Na Kĩrĩnyaga nĩkuo gwĩtagwo mabeka. Ndiagĩthoma ona nĩ kama. Tũgũtiga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũciũ, na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩmi na ũrĩa ũngĩgĩgunĩka waingĩra ũrĩmi. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, tũcemanie mũthenya wa rũciũ Inooro rũcinĩ. Gĩkeno kĩrĩ o ngoro, ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Sawa sawa. Nĩ mũthenya mũnene mũno harĩ niĩ.